Itura ria Kaimbaga nĩ rĩmwe rĩa matura maria mũingĩ ũkoretwo ũkĩhatĩrĩrio na njĩra nene nĩ mathĩna matiganĩte, na makĩria thĩna wa wagi wa maĩ. Ndeto ĩrĩa ĩtũragia aingĩ yao na mĩtũngi ĩrĩ mũgongo magĩthiĩ gwetha maĩ. No ĩndĩ mũingĩ ũyũ no ũcokwo nĩ thayũ nĩ ũndũ wa kwaũrwo mũrigo wa gwetha maĩ, na nĩ thutha wa rũhonge rwa mbirarũ kũigua ihoya rĩao rĩa kũmenjera maĩ gũkinyanĩrio tabarĩra ĩrĩa ĩrahũthĩrire mbeca itanyiĩire mirioni 6. Aikari aya nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga makoretwo magĩthĩnĩka na njĩra nene magĩetha ũtungata wa maĩ. Tukoretwo na thĩna wa maĩ mũno, tondũ nginya ciana citũ ikoretwo ikĩrwara mĩrimũ ya kũharwo na typhoid, nginya ona ithuĩ tũgathiaga maĩ kũndũ kũraihu mũno, kũndũ kũnene atĩ ũgũthiĩ rũĩ rũcinĩ ũgacoka thaa 7 wĩ mũnogu, nginya andũ angĩ makarwara ng'ong'o ciao. Mĩaka mĩingĩ rĩrĩa ndokire gũkũ twanjirie kũruta wĩra wa kwenja mĩtaro, kũruta wĩra mũingĩ makĩria mĩaka 30 mĩhũtũku, no ũmũthĩ nĩ ndoto itũ nĩ yakinyĩra ya maĩ, koguo twacokia ngatho mũno. Ũngĩrora mĩgũnda ĩno yothe kaingĩ twĩtagĩrĩra mbura, na mbura twĩtagĩrĩra rĩngĩ nĩthiaga katika, ũgakora kĩmera nĩ kĩora, no tũgĩkorwo twĩ na maĩ at least no tũkorwo tũkĩigua wega mũno. Oho ningĩ aikari aya marahoya thirikari ya kaunti nayo gũkorwo ĩkĩoerera nĩguo nayo ĩmatamberie maĩ maya nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Wafanye mambo ya piping hiyo maji ili iweze kufikia wananchi zaidi, kwa sababu hiyo maji kulingana vile nimesikia engineer akisema ni maji mengi ambayo inaweza kutumika na kijiji kimoja ama viwili ama vitatu. Mwena-inĩ wake Brigadier Dennis Kaimuri ũrĩa ũgũkĩte nĩguo kũheana maĩ maya kũrĩ mũingĩ augĩte matigũtigithĩria gũteithĩrĩria aikari na makĩria gũkũ Nyandarua nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ. Tutakuwa pamoja kuendelea na maendeleo. Kama iko kitu ingine mnataka tuwasaidie naye, mfanye vile request tena. Tutafanya, tunapata mingi, the whole country we get requests, so tutasikia, mmesikia paka Kisii iko kwingine, it's all over the country. Maĩ maya marĩa magũkorwo nginyagia magĩteithĩrĩria ũtungata thibitarĩ-inĩ wa Kaimbaga, mũingĩ nĩ ũcoketie ngatho nyingĩ na thutha wa kũrugũrio maitĩka kũmataha. Mũthenya ũmũthĩ tũigua tũkenete mũno tondũ tuthiaga na bunda, marabunda igakuĩra bara, okorwo tuma na baithikiri ikaguũkĩra bara nĩ ũndũ wa maĩ, tũgĩcaria maĩ. No kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũuga nĩ wega mũno, nĩ thirikari itũ gũtwĩciria na gũka gwetha gũtũhe maĩ gũkũ ũguo. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka mĩingĩ ma aikari a itũra rĩa Kaimbaga magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga maĩ, no ĩndĩ ũmũthĩ aikari aya matigwo na gĩkeno kuona maĩ magũkorwo makĩmakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kaimbaga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.